Maratarukiria rũa rwa ng'ondu ĩndĩ thĩinĩ nĩ mbwe gũtunyarira. Kaingĩ atwarithia a nduthi nĩ magiritanagio na waganu ĩndĩ gũkariganĩra atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩao nĩ mageragĩra magerio no ĩndĩ makomĩrĩria ta gũtunyũkithio kĩrĩa mathũkũmĩte no athii arĩa makuaga. Harĩ andũ angĩ tũkuaga ũgakua rĩngĩ andũ erĩ ũgĩcoka gũthiĩ ũgakora andũ acio nĩo magũtunya nduthi na either makũhũra magũtiga makuohete handũ. Harĩa twakinyire nĩ anjĩrire nĩ akwenda gũthuguma na ngĩkĩrũgamia nduthi yakwa nĩguo agĩthugume. No mũndũ ũcio handũ ha gũthuguma ndutĩire pistol na in fact nĩ ahotire kũndunya nduthi na agĩthiĩ nayo. Kĩgirĩko na rũgano rũrĩa rũkuĩtwo nĩ atwarithia a nduthi Naivasha rũragũtarĩria ũritũ ũrĩa atwarithia aingĩ matũnganaga naguo matũũra-inĩ ta ruo rwa ũici, wahami na ũnuhu ũrĩa managererio nĩ athii na mũndũ akwĩhokete kũinũkĩria ciana mũgate agacoka kũinũka ũtheri. Na niĩ tondũ warĩ ũndũ wa mbere ndiakoretwo nyonete ũndũ ta ũcio thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, nĩ ndamakire tondũ ndirĩ ndakĩona mũndũ arutĩte mũcinga rĩa mbere na nĩ aruta na nĩ anyonereria. Niĩ ndonire kaba thaitĩre mwĩrĩ wakwa kwaca nduthi ya mbethie nĩguo ndatiganire nake akĩoya nduthi na agĩthiĩ. Mbica ĩrĩa ĩracorwo nĩ atwarithia a nduthi Naivasha yũmbĩte icigo-inĩ ingĩ kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa magũtarĩte kwĩmathĩra marekinya marima-inĩ ma nduthi makĩenda gũkuo nĩ nduthi ĩndĩ muoroto wao ti gũkinya kũrĩa marathiĩ ta gũbora atwarithia kĩrĩa mathũkũmĩte riũa rĩtanainama. Na rĩu nĩ tũkorana na ateja angĩ arĩa mathiaga ũguo ũgakora nĩ arĩu wamakinyia mũciĩ makauga nĩ makũrĩhire tene makauga nĩ makũrĩhire ona ũtarĩ ũrambia thabarĩ na hĩndĩ ĩyo na ndũrĩ ũrarĩhwo ũkamwĩra ndũndĩhĩte rĩu tafadhali ndĩha, ĩkarehe gĩcanjama tondũ rĩu no mea mũrĩu ndũngĩbicana nake. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kwĩrũnga, Naivasha ũgitĩri ũgacĩrithagio nĩ maciamani a marima ũnyitanĩri na borithi ĩndĩ marauga ona thengia ya gũkorwo makĩũkĩrĩria na njĩra ĩno kũrĩ na arĩa marabanga kũmacokia thutha. Chairman wa marima tugaikara thĩ na mũndũ ũcio tukamwĩra he handũ hana ũthiĩte ũru na thigari nĩ cikwenda ũgarũrĩre. Wangĩkorwo we mũndũ wa kũigua nĩ ũkũigua, no warega kũigua ithuĩ tũtirĩ na ũhoti ũngĩ wa gũkwĩra ũtige. Thigari nĩcio cigũka cikuoe na cithi cigũthondeke harĩa ũhĩtĩtie. Ndeithia andũ arĩa maiyaga marĩ o gũkũ tondũ mũndũ ũrona nĩ mũndũ in case nĩ ũmwe tondũ tari ũkuona mũndũ nĩ ũgũtunya nduthi acoke athiĩ akũrage rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũramenya obviously nĩ mũndũ ũkũĩ. Ona atwarithia makĩgeragia gũcokereria ngumo yao na njĩra ya kwĩigĩra ũgitĩri marenda honge cia ũgitĩri mathikĩrĩrie na imeheranie na tũrĩa nĩme arĩa manjĩtie kũmarũmĩrĩra. Angĩkorwo thirikari ya Naivasha no ĩhote ĩkahota kũthiana gũkũ kĩrĩa ũtukũ na gũkũ ti gũtinda ĩkĩrũra kĩrĩa taũni thĩinĩ nĩ thiĩ na gũkũ thĩinĩ. Obviously ũraigua nduthi nĩ yathiĩ na yakinya in case na gũkũ mwena wa Reki nĩ yathiĩ na ũrathikora in case ũtemangĩtwo no kanino. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.